Thirikari gikiuga aciari a thukuru cia muthingi makoretwo makihinyererio ni aruti anene kuriha bithi undu uria gikundi gikiugite ni mugaru na murugamo wa thirikari wa kuheana mathomo matari marihi. Paka wa bibi 4 ndio shai na kulipia. Bibi ngapi? 4. Zamani ilikuwa shai bibi moja tu. Minister wa ugima wa mwiri Aden Duale kuria Kenya meyandikithie kwa wĩingĩ rungu rwa mũbango wa SHA akiuga na moguni maingĩ ũkĩringithania na mũbango wa hau kabere wa NHIF ũrĩa arauga wagunaga andũ arĩa mandĩkĩtwo. Mimi nimeshikana na Kalonzo Musyoka, Eugene Wamalwa, George Natembeya, Fred Matiang'i, Kasongo aende one way. Uria wari munini wa president Rigathi Gachagua kuga mihango ya kuruguria kiama giake kieru mweri ni ukite ni nyitithitio thinga na kiama giki gigukuruhania ndurire ciothe cia bururi. Jambo la kwanza siko najua kuandika barua ya Kiingereza. Sasa kuandika barua ya Kiingereza hivi ni kama vile naongea Kikuyu. Ndiramenya guthoma nginya Biblia. Gutiramakania wina miaka iri kugithoma gitiri hindi githiraga. Na thukuru umwe wa mundu kiumbe wa mathomo ma andu agima mwena wa Kieni kaunti-ini ya Nyeri kwirutira guteithia andu akuru aria mari na nyota wa gucoka thukuru na njira ya kumathomithia hatari marihi. Na gitio kinene mwiroreringa kunyita ugeni njitagwo Njoroge wa Kimani mwathiriri na njira cieko ni wagaki wa Muthoni. Na tukiambirania ati abunge aria manyitaga baru President William Ruto ni mateteire icera riake ria ica ikuhi bururi-ini wa China makiuga icera riri ritirari ria gukomba mbeca toria gukoretwo gukirikana. Makiaria mari mwena wa Malava abunge aya matongoretio ni mutongoria wa aria ingi thiini wa bunge ya bururi Kimani Ichung'wa maugite icera ria president rirari na uguni munene kuona ni rirahotire kuhe kana arahotire kuheo mbeca cia gukinyaniria tabarira itiganite cia uthii wa nambere. Ida-ini riu atongoria maugite icera riri ni rirateithiriirie hari kuguciriria onjoria kuma bururi-ini wa China moke maigithie guku bururi-ini. Na wawekezaji hata hiyo barabara mnasikia ya Rironi Mau Summit, sio Rironi ikome Mau Summit, itajengwa as an investment, itoke Rironi Mau Summit mpaka kwa boda ya Malaba ili Kenya yote ifunguke. Nishukuru Mheshimiwa Rais kwa ile safari amekuwa nayo China. Kuna mambo mazuri ambayo ametuletea. Tunajua kwamba moja ya projects ambazo atatekeleza ni ile dual barabara ya kutoka na Nakuru, Naivasha kuja paka Nakuru paka Mau Summit. Nataka kumuomba ipite paka Malaba, iende paka ifungue hii maeneo yote, hiyo iwe dual carriage paka Malaba bila ile ya kwenda Nyeri na sehemu zingine imekuwa. Mheshimiwa Rais amesign deals na investors wanakuja hapa kuinvest pesa mingi. Wengine 19 billion, wengine 3 billion, wengine 20 billion wanakuja kuinvest. Tena jana niliona kwa TV wakisema, Mheshimiwa Rais ameenda China, mbona anataka wa China wakuje kuinvest, si atafuta wa Kenya wa invest. Munataka nini? Hii side unasema investors wameenda. Investors wakiletwa unasema mbona ni wa China, mbona ni wazungu. Unataka nini? Mambo ya SGR ilienda ikakwama kule Naivasha. Lakini kwa sasa tumepata wawekezaji ambao itawezesha SGR sasa itoke Naivasha iende Kisumu na iende Malaba ili sisi pia watu wa eneo magharibi tuweze kufaidika. Ameenda China, ameomba pesa ya barabara na vijana wetu ndio walikuwa na watu wetu. Ukienda Nairobi, ukirudi unalala Kinungi ndio ufike hapa Malaba, ama sivyo watu wetu. Saa hii SGR wanasema itafika huku kwetu, barabara dual carriage inafika huku kwetu. Haya yatafanyika tukipea rais amalize miaka yake 10. Wali munini wa mutongoria wa bururi Rigathi Gachagua ni athingatite makanitha mathie na mbere kurugama na gutetera mabataro ma muingi wa bururi kumana na utongoria muru wa thirikari ya Kenya Kwanza kuona ukoretwo urituhiirie a Kenya miturire.
Akiaria mwena wa Njororo kaunti ya Nyandarua, Gachagua na arunake ni mahinyiriirie bata wa muingi na atongoria kugia na urumwe mbere ya githurano kinene kia mwaka wa 2027 niguo gugatigirira President William Ruto ni ainuka na thirikari yake ya Kenya Kwanza. Uria wari munini wa mutongoria wa bururi Rigathi Gachagua na arunake merekeirio ng'ethaniri wao wa thirikari ya Kenya Kwanza gicigo-ini bunge kia Njororo kaunti ya Nyandarua, kuria manyitanĩire na etĩkia kanitha-inĩ wa St. Louis gwamĩte na thutha ũcio matabania mĩcemanio ya mũingĩ matũũra-inĩ matiganĩte ma Njororo. Nĩ hĩndĩ ya icera rĩrĩ Gachagua thingatire kanitha gũthiĩ na mbere kũrũgama na gũtetera mũingĩ wa bũrũri kumana na mĩbango mĩũru ya thirikari, akiuga atongoria arĩa magĩrĩire gũkorwo makĩruta wĩra ũyũ nĩ mathiganire mũingĩ wa bũrũri na magĩtĩkĩra kũgũrwo nĩ thirikari. Ithuĩ nĩ ithuĩ twerirwo tene biũ na kũrĩa gĩta ndũnyũ njerũ. So this is a government of lies. They want to put up a foundation of lies, and it is only the church that will save this country, no kanitha. So we are supporting the church, especially the mainstreams, the Catholic, the PCA, the ACK, Stand Firm. Hii Nyandarua amekuja karibu mara 9. Na ile mambo yote tuliahidi watu ikakuwa ni uongo. Na mimi nikakuwa na matatizo kubwa kwa sababu mimi ndio nikuja hapa kumwombea kura. Na kumuuliza rais watu ya Nyandarua wanalalamika. Kwa hivyo hiyo maneno ya kudanganya wananchi ni mambo ambayo haifai. Gachagua akiorota bunge ya bũrũri na ĩrĩa ya Senate ta gũkorwo inyitanĩire na thirikari kũhinyĩrĩria Kenya. Noguo oria mũingĩ wa bũrũri gũkahamũrithia atongoria yothe wona gĩthurano kĩnene kĩa mwaka wa 2027 gĩakinya. Tutamfukuza, hatujamfukuza. Mimi nimeshikana na Kalonzo Musyoka, Eugene Wamalwa, George Natembeya, Fred Matiang'i, Kasongo aende one way. Igũrũ rĩo Gachagua nĩ akuruhanirie thirikari ya President William Ruto na njama ya kugeria kuhahama kura cia gĩtarũ gĩa gatagatĩ wa bũrũri kũhĩtũkĩra ũtheremia wa njohi cia kũrebia gĩtarũ-inĩ gĩkĩ ũrĩa wongererekete na gĩkĩro kĩnene kuma hagũrwo kuma wabici-inĩ ta mũnini wa President. Ĩyo njohi ĩranina na kĩaitũ na ciana citũ tondũ nĩ rũrĩrĩ rwitũ marenda kũnina na nĩkĩo ĩracokirio. Na koguo ndĩmwĩre tũgũthondeka maũndũ maitũ, njohi ĩyo kahinda gakinya twacoka thirikari-inĩ nĩ tũkũmĩnina nĩgetha ciana citũ itũre. Alituambia alikuwa anashindwa kufanya kazi, sisi tulikuwa tunamsumbua. Kutoka alipotufukuza kwa serikali, iko kitu amefanya? Iko kitu amefanya? Iko kitu amefanya? Ni muongo si muongo? Munataka aende tamgapi? Aende tamgapi? Mwena-inĩ wa atongoria arĩa mauma hamwe na Gachagua icera-inĩ rĩrĩ nĩ mahinyĩrĩirie bata wa gũtigĩrĩra Ruto ndakaheo mweke ũngĩ wa gũtongoria bũrũri ũyũ, gũkũ makĩgweta kĩhĩri gĩa tabarĩra cia ũthii wa na mbere iria Kenya Kwanza erĩire mũingĩ wa gĩtarũ gĩkĩ gĩa gatagatĩ wa bũrũri no ĩndĩ itirĩ ciakinyanĩrio. And this government should not stop the voices, because the voices that are saying the evils of today from the church are the voices that said then, and they're the voices that will say even to the government that will be formed tomorrow. Gwenda kwarĩria President William Samoei Ruto ndĩmwĩre atĩ ndũgamĩte gũkũ gwakwa Gathanjĩ nĩkuo okire agĩtuĩka akũhenia andũ aya akwa a Gathanjĩ nĩ ũndũ wa lami ya kuma Boiman gũthiĩ nginya Sharagita. No nĩ ndĩramwĩra nĩ ngwandĩkĩra waziri wake Chilchil wa barabara mekĩre mbeca citũ cia lami ĩno ya Tamak. Kĩama gĩoka tũrũgamĩre haha andũ aitũ nĩguo mbeũ njĩthĩ mũtikeanange, kwĩna mwĩhoko, kwĩna rũciũ rwega, oya mami wanyu harambĩ. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Mwaũra. Tukirora ripoti ĩngĩ nĩ atĩ gĩkundi gĩtarĩ gĩa gĩthirikari kĩa Elimu Bora Working Group nĩgĩũkĩrire thirikari gĩkiuga aciari arĩa marĩ na arutwo mathukuru-inĩ ma mũthingi makoretwo makĩrĩhio bithi mũgarũ na kĩĩranĩro gĩa thirikari gĩa kũheana gĩthomo gĩtarĩ marĩhi.
Kũringana na ũthuthuria ũrĩa wĩkĩtwo nĩ gĩkundi gĩkĩ, wonanĩtie arutani anene a thukuru imwe cia mũthingi makoretwo makĩrĩhia nginyagia ciringi 20,000 mbere ya mwana etĩkĩrĩtio kwambĩrĩria mathomo, mbeca iria gĩkundi gĩkĩrauga nĩ mũgarũ na watho. Rĩrĩ thukuru citanyĩtwo kũhingũrwo tamu ya kerĩ ya mwaka ũyũ kwambĩrĩria kiumia gĩkĩ, gĩkundi kĩa Elimu Bora Working Group kĩrĩa kĩrũmbũyagia maũndũ ma gĩthomo nĩ gĩũkĩrĩire thirikari gĩkiuga ĩtarĩrie gĩtũmi kĩa arutwo a thukuru cia mũthingi na iria cia junior school makorwo makĩrĩhio mbeca cia bithi mũgarũ na watho. Kũringana na ũthuthuria ũrĩa wĩkĩtwo nĩ gĩkundi gĩkĩ, wonanĩtie makĩria ma gĩcunjĩ kĩa 80% gĩa thukuru cia mũthingi iria ithũrimĩtwo ikoretwo ikĩrĩhia aciari mbeca cia maũndũ marĩa magĩrĩire gũkorwo makĩrũgamĩrĩrwo nĩ thirikari. If you look at these schools that charge higher figures, they are called blue chip schools. The principal, the schools that are posted there, they are in good books with the ministry officials and the TSC. They are protected. These schools, and the more they charge, the more they become darlings of the government. Nekiongerire kuga arutani amwe anene ya mathukuru maya makoretwo makĩnyitana na maabitha nene ministry-inĩ ya gĩthomo gwĩtia aciari mbeca makĩria na gũtirĩ rĩthiti aciari maheagwo marĩha mbeca ici na ũguo itingĩkinyĩrĩka. Tumejaribu sana tunaenda mpaka kwa sub-account directors, lakini ukienda pale unapata our head teachers, sub-account directors na account directors ni kama kuna kitu imetengenezwa pale, na hii ni pesa tunalipa na hakuna receipt, hakuna circular from the ministry, na unaambiwa kama utaki kulipa hizi pesa toa mtoto hapa ama mtoto akae nyumbani. Rĩu gĩkundi gĩkĩ nĩ kĩhanĩte mũkana kũrĩ thirikari gĩkiuga wona ũndũ ũyũ waga kũrũmbũiyo na ihenya ũrĩa kwagĩrĩire ũgũcũngĩrĩra ciana nyingĩ gũtiganĩria mathomo kuona aciari aingĩ nĩ maremereirwo nĩ kũrĩha mbeca ici. Previously we had learners dropping out at class 8 with a KCPE certificate. Right now we have the risk of learners dropping out of school at the age of 13, at the age of 12. What does that learner do? The government have the obligation to educate the children. We have a very clear constitution in Kenya and a very clear policies which defend our children. Oho aciari nĩ morĩtio makambaga kũria matarĩrio ũrĩa mbeca iria maretio ikũhũthĩka mbere ya macirutĩte nĩguo gwĩthema kũhũthĩra ũrĩa gũtagĩrĩire nĩ arũgamĩrĩria mathukuru na maabitha nene a ministry ya gĩthomo. Statistics from UNESCO and other agencies monitoring the right to education would tell you that between 2.5 million to 3.5 million are out of children, that is, are out of school as we speak. We need to account for that, and we should not in any way be contributing to pushing more out of the school. Tio mwirori mwende iratunengereria mweke wa guthumura ria mbere utuko wa umuthi no ndugathie kuraya ni ndiracokereria na mangi maingi. Welcome to Next Superstar. Yaani kila mtu amefika kutoka Kenya mzima bara. Oho Petero. Baridi ni mbaya. Bana musupu. Mokana. Will someone be walking away $1 million Kenya shillings richer by the end of all of this? Nikipata milioni basi nitakuwa na usemi kwa jamii yangu. Star Times, enjoy digital life. Nina furaha na shukrani kuwa ulizaliwa, kwamba upendo wako ni wangu, na maisha yetu wawili yamefumwa na kuunganishwa pamoja kama nyuzi za uteo. Na tuombea dua kwa Mwenyezi atupe afya na maisha marefu yenye furaha na baraka tele. Ili kuset furaha kama skiza tune yako, dial *811 *619 #.
watu wangu wa music and performing arts, watu wangu wa fashion and design, watu wangu wa film and TV manzerende yote ya creative economy. Walisema kuna initiative ya kazi mtandaoni pesa mfukoni. Swali ni je, hiyo pesa imekufikia maiji? Na msisahau manze, nyinyi mna contribute 5% to the country's GDP manze. Aha, na ndio hiyo Labor Day inakuja. Gava mmekuwa mkisema mna support wasanii. Do you have something to show so far? Na nyinyi wasanii mna feel impact manze. Hiyo yote ni Tuesday on the Gen Z manifesto manze from 7:30 to 9 p.m. Only on K24 and Kameme TV na hapa form ni kuongea ikutoke. Get ready, get ready, get ready. I'm ready for Tuesday. Very ready for Tuesday. Mwiroreri mwende ni ndacokereria tuthie na mbere na maria matigarite na riu tuingire maundu-ini mege maine na githomo. Na ni ati ministry ya githomo ni iregerera ati gicunje kia 60 hari igana kia arutwo aria maraingira thiini wa senior school mwaka ukite makayukia mathomo ma STEM. Gicunje kia 25 hari igana na mayukie mathomo ma social studies, na kio gicunje gia 15 hari igana mayukie mathomo ma arts and sports. No na kuri oroguo namba ici cia gwigacenjia uthuthuria uria wikitwo ni gikundi kingi gia Central Careers ukionania ati gicunje kia 33 hari igana kia arutwo magacagura pathway ya STEM, na gicunje kingi kia 39 hari igana na makorwo magicagura kindu gigwitwo social sciences, na gicunje kingi kia 28 hari igana macagure arts and sports. Uthuthuria wa gikundi gia Central Careers watafanirio gatagati-ini ka mweri wa mugwanja mwaka wa 2023 na mweri wa kana mwaka wa 2024 ugikuruhania arutwo 16,045 thiini wa thukuru 147 kaunti-ini 16 guku bururi-ini. Ripoti ya uthuthuria wa gikundi giki ikonie mwerekera wa arutwo hari pathway 3 thiini wa senior school yonanitie ati gicunje kia 33 hari igana kia arutwo maracagura pathway ya STEM, gicunje kia 39 hari igana magacagura social sciences, na gicunje kia 28 hari igana magacagura pathway ya arts and sports. Namba ino ni mugaru na uria thirikari ikoretwo ikigerereria ati gicunje kia 60 hari igana kia arutwo thiini wa senior school magacagura gwika pathway ya STEM, gicunje kia 25 hari igana nao macagure social sciences, na gicunje kia 15 hari igana nao macagure pathway ya arts and sports. Tungithie makiria muno turore thiini wa STEM twiyurie ni ariku marendaga guthie muno ku. Ciana nyingi irenda guthie mwena wa pure science na applied science. Technical no ciana tu 580 out of ciana 6,000 plus aria marenda guthie technical courses. Twathie twarora mwena wa airetu na anake turakora ati anake ni waingi aria marenda guthie mwena wa technical, airetu matirenda guthie mwena wa technical. Over 75% ya imwana nicio irenda guthie kou. Thiini wa pathway ya social sciences iria roneka kwendeka muno ni namba nene ya arutwo gicunje kia 62 hari igana macagurite gwika language and literature, gicunje kia 18 hari igana nao magacagura humanities, riri gicunje kia 20 hari igana nao macagurite business studies. Wathie mwena wa social science kuni kuri kwina distribution nikuo andu me distributete wega, ugakora ati ciana icio riu ni ci distributete wega mwena-ini wa kuturagaya tukauga language and literature, ugathie business and humanity, business na humanity. Ugakora ciana nyingi muno ni enda guthie humanity, gatuike mawakiri, gatuike advocates, tondu ni marona wira ucio mundu hihi no ahote kuiga ofisi yake na no uhote kuendelea. Wathie mwena wa business ni marona wira ucio ti moru, no uhote kuiga ka ofisi gaku ga consultancy no korwo githerema kuma mwena ucio. Thiini wa pathway ya arts and sports gicunje kia 87 hari igana macagurite gwika arts, na kio gicunje kia 13 hari igana magacagura sports. Waingi matirendaga guthie thiini wa sports.
out of ngiri na kindu only 1000 marenda guthi mwena wa sports, ngiri 3 na 800 me kindu nio marenda guthi mwena wa arts, haria cio ngiri 3 gicunje gia 75 harĩ igana mararĩ iritu. Koguo gakora hena disparity nene muno ya aria marenda guthi mwena uriku na gitumi kiria marenda guthi kou. Uthuthuria wa gikundi giki ukite riri mehariria makwamukira arutwo thiini wa senior school mwaka ukite manyitithitio thinga, thirikari ikiuga ni thurumite na kuhitukia thukuru ngiri 10 kuria arutwo aya magathomera riri mehariria mangi ta waki wa laboratories oro ndumwe na guthomithia arutani marathie na mbere. Specializes in servicing science, mathematics and technical subject teachers, and that's what they have been doing. They have done for grade 7 teachers, they have done for grade 8 teachers, they have done for grade 9 teachers, and now as we approach senior they're doing it. Hamwe na mogaruruku mangi maria ministry ya githomo itafanĩtie ni gukorwo arutwo othe thiini wa senior school magithoma ithomo ria mathabu mugaru na hau kabere riria ithomo riri rirari thiini wa pathway ya STEM 2 riu subject ciothe cia o muhaka thiini wa senior school cikiongerereka nginyagia 5 iria ni hamwe na mathabu, githũngũ, gĩthwaĩri kana rũthiomi rwa njĩra ya ciĩko, physical education na community service learning. A policy decision has been made about mathematics, that from now mathematics will be compulsory for all students in senior school, and that it depends now on what kind of mathematics, whether it is general maths, whether it is basic maths. We have every learner going to senior school doing mathematics. Hadini Hakameme TV, Jitago Gina, Wawadiro. Minister wa ũgima wa mwĩrĩ Aden Duale ni ahinyĩrĩirie Kenya gũthiĩ na mbere na kwĩyandĩkithia rungu rwa mũbango wa ũrigitani wa SHA, akiuga mũbango ũyũ ũrĩa ũrĩ na moguni maingĩ ũkĩringithanio na mũbango wa hau kabere wa NHIF. Akiaria rĩ kaunti-inĩ ya Marsabit, Duale ningĩ no ehĩtĩte kũng'ethanĩra na tũrĩa tũrĩ na itanya rĩa gũthararia mũrutĩre wa wĩra wa SHA ta ũrĩa Maura wa Ndung'u aratarĩria. Minister wa ũgima wa mwĩrĩ Aden Duale anyitanĩire na aikari cukuru-inĩ wa Hahosa Mixed Day and Boarding Moyale kaunti-inĩ ya Marsabit igongona-inĩ rĩa kũhũthĩria mbeca gũkũ akĩoya mweke ũyũ kũhunjia umithio wa kwĩyandĩkithia na SHA kũrĩ nyũmba nini na iria njariĩ gwata mũndũ mwandĩke wĩra na ũtarĩ mwandĩke. Na rĩkĩ mweke icigo iria ihĩmbĩirie hiko cia atumia makĩria ma ũmwe, Duale rĩu nĩ aninĩte nganja iria ikoretwo ho, akiuga rĩu mũndũrũme wa atumia mekũhinga na marĩ na mweke wa kwĩyandĩkithia hamwe na ciana ciao bata nĩ hakorwo na wĩira mũiganu nĩ metainwo. Watoto yenu wote hata kama ni watoto 20 SHA itakulipia. NHIF ilikuwa watoto ngapi? 4. Mabibi paka wa bibi 4 ndio SHA inakulipia. Bibi ngapi? 4. Zamani ilikuwa SHA bibi moja tu na watoto 4. Akionania ngũrani ya SHA na mũbango wa hau kabere wa NHIF, Duale augĩte arĩa andĩke nĩo mateithĩkaga mũno makĩria na arĩa matarĩ na mwĩgitio magatigwo ũguo. Hii SHA haibagui. Tangu leo asubuhi milioni 21.7 wa Kenya wameregister SHA. Kila siku kati ya 40,000 mpaka 60,000 wa Kenya wanaregister bila kushawishiwa kupitia ile online platform. Duale ningĩ nĩ agĩire kĩene arĩa arauga makoretwo makĩregana na mogarũrũku thĩinĩ wa SHA, arĩa rĩu augĩte nĩ tũrĩa nĩme tũrĩa tũkoretwo rũhonge-inĩ rwa ũgima wa mwĩrĩ hĩndĩ ya NHIF. Wale ambao wanapinga SHA ni wale matapeli. Tumegundua ya kwamba kuna hospitali zingine wanasema za private, wanasema wako Moyale, lakini tukituma madaktari hawako Moyale na wanachukua pesa ya NHIF. Sasa hao ndio wanapinga sababu walikuwa wanapata pesa bure. And we will tell the country. Thengia ya ũgima wa mwĩrĩ wa mũingĩ nĩ orĩtie ndũrĩrĩ cia rũgongo rwa bũrũri irũgame na thirikari ya President Ruto rĩu na hĩndĩ ya gĩthurano kĩa mwaka wa 2027. Sasa waanzilishi wote wa ODM si tunarudi pamoja. Miaka 60 ule mtu ameondoa ile ubaguzi watu wa Northern Kenya wanafanyiwa kupata kipande
kupata pasipoti, kubaguliwa. Ule tulikuwa tunangojea miaka 60 na imekuwa Mungu amefanya ni William Ruto. Handu-inĩ ha Kameme TV rĩtwa rĩakwa nĩ Mwaura wa Ndung'u. Gĩkundi gĩa kũhũrana na mĩrimũ ya ndĩra ĩrĩa yoyaga ihinda iraya mũndũ agĩkahona na ĩrĩa ĩhotomagia ũgima mwega wa mwĩrĩ nĩ gĩtabanirie woko ya kilomita 5 mũtitũ-inĩ wa Ngong, kaunti-inĩ ya Kajiado, muoroto warĩ kũhinyĩrĩria mũingĩ gwĩtĩkĩra gũthũrimagwo mĩrimũ ĩtiganĩte mahinda kwa mahinda nĩguo kwamũkĩra ũrigitani tene na kũgirĩrĩria ikuũ. Mũingĩ oho nĩ ũthomithirio maũndũ matiganĩte ma kwĩgita kumana na mĩrimũ ĩno na ningĩ maũndũ marĩa mũndũ abatie gwĩka rĩrĩa amenyekana ena mĩrimũ ĩno. Cukari, mĩrimũ ya ngoro, lupus na mũrimũ wa cancer nĩ ĩmwe ya mĩrimũ ĩrĩa yongererekete na gĩkĩro kĩnene gũkũ bũrũri-inĩ na ĩrĩa ĩcũngagĩrĩria namba nene ya ikuũ gũkũ bũrũri-inĩ na gũkorwo arĩ mũrigo mũritũ kũrĩ sekta ya ũgima wa mwĩrĩ. Na arĩ njĩra ya kũmenyithia mũingĩ ũgwati ũrĩa umanaga na mĩrimũ ĩno hamwe na njĩra itiganĩte cia kwĩgita, gĩkundi gĩa kũhũrana na mĩrimũ ũgwati gũkũ bũrũri-inĩ ũnyitanĩri-inĩ na ataaramu matiganĩte ya ũgima wa mwĩrĩ, anyiti itemi hamwe na arwaru arĩa marathiĩ na mbere na kwamũkĩra ũrigitani wa mĩrimũ ĩtiganĩte nĩ matabanirie woko yao mũtitũ-inĩ wa Ngong ũmũthĩ. Aharĩria a igongona rĩrĩ maugĩte nĩ ũhoro wa kĩeha kuona namba nene ya Kenya mateng'agĩra thibitarĩ rĩrĩa mũrimũ wĩhĩrĩire na ũguo gũkorwo na ihinda iritũ kugeria kuhonokia muoyo wake ũndũ ũmwe na gũtũngana na ngarama nene ya ũrigitani. We are trying to become the voice of the people who are not very strong and very vocal so that we can also direct them to proper health facilities that can screen them early and put them in groups so that they can be able to access proper medication. So once we reduce the barriers to the stigma or the barriers to accessing healthcare through our Jali Afya Access program, most people will be very comfortable to get early diagnosis. The reason we have the burden of late diagnosis, especially in Kenya, from our analysis and our data across all the counties, is because people are afraid to find out they have diabetes or cancer because they might not be able to afford treatment. Hamwe na arwaru arĩa manyitire itemi mĩhang'o-inĩ ĩno nĩ Vinita Otieno ũrĩa nĩ wa ũkũrũ wa mĩaka 46 na ũrĩa wamenyekanire ena mũrimũ wa lupus mwaka ũmwe mũhĩtũku. Ũyũ arĩ mũrimũ ũrĩa mwĩrĩ wa mũndũ ũtharĩkagĩra ciĩga cia mwĩrĩ ta higo, ngothi, tombo, ngoro hamwe na mahũri. So my symptoms showed up with exhaustion. It showed up with blood. I had blood in my urine, I had blood in my spit. So by the time I was diagnosed I was chronic. You know, like I say, I had one platelet. The minimum is 150,000. Angĩ arĩa mekwĩyumĩrĩtie nĩ arwaru a mĩrimũ ĩtiganĩte ya cancer makĩheana mwĩhoko kũrĩ arĩa mangĩkorwo mateĩtĩkĩrĩte. And another reason why I'm here is to show everyone that there is life after cancer and we can live a normal life, and also to emphasize the importance of early detection and also embracing a healthy lifestyle. Once you get diagnosed, it's not the end of it all. It just has to start from here. It's mind game. So you know how to fight with your mind. Right. That giant should come out of you. Once you get a cancer diagnosis, there's that aspect of denial. Mentally, emotionally and financially, there's a very big constraint. Hamwe na ũguo arigitani matiganĩte nĩ maikĩtie rĩtana kũrĩ mũingĩ gwĩtĩkĩra kwĩyumĩria gũthũrimwo mwĩrĩ mahinda kwa mahinda nĩguo kwambĩrĩria mĩhang'o ya ũrigitani tene mbere ya mĩrimũ ĩno ĩhotometie ũgima wa mwĩrĩ. The first thing, of course, we want to emphasize is prevention. So prevention, just as colleagues have said, is mainly looking at the lifestyle adjustments that you need to make to be able to reduce your risk. There are those who are at a higher risk than others, particularly those who've had a family history of, like, let's say, diabetes or high blood pressure or even cancers. People are living with these illnesses in their homes, not getting diagnosed, and then like any other illness, mental illnesses, the later you diagnose, the more expensive it is to treat because there might be complications, there might need admission, there might be risk of harm to others and harm to yourself. Handu-inĩ ha Kameme TV njĩtagwo Gathoni Wang'ang'a.
Salamu yako nitaipokea kwa muda usiokuwa mrefu. Je, unajua kuwa wimbo wa taifa wa Kenya ulitokana na wimbo wa Kipokomo, mojawapo ya kabila za pwani nchini Kenya? Wimbo rasmi ulitungwa na Thomas Johnson Kalume. Ili kuset asante kwa kunipigia kama skiza tune yako, dial *811*622#. It's one of the greatest nights in football. It's the final. The stage is set. The teams are ready. The fans are ready. It's game time and it's live. Join the winning team. Join ODBets now and get up to 50,000 shillings welcome bonus. ODBets. Bet extraordinary. Hii no wende andu aria makurigicĩirie, arata hamwe na family yaku muikarage na thayo na mukenete. Nyitanagira nani Ngugi wa Karanja, ngigutereba thiini wa tabere ya kwibanga guku gwa Kameme TV. Urathie gucokora thimu na thimu yoti yaku. Tigai kwaria mbere ya ciana. Athuri mendaga leadership. Koguo angĩkorwo muthuri waku ndoi ikara ũguo mũrĩ akĩgu. Oro muthenya wa kiumia kwambĩrĩria thaa 4 cia ũtukũ nginyagia thaa 6. Wona thĩna kĩũra rũga. Kũmũtwarĩra ihũa kũmũhe chocolate. O mũndũ ena rũthiomi rwake. Nĩ mũndũ amenye mũtumia wake akenaga rĩ. Tiga gũthaka na mũndũ mwarĩ ndũgũ nake. Angĩkorwo nĩ ũrenda kũrũgamia mũciĩ waku. Tũkũrehagira ageni mwaki magũtara. It's all about communication. Kwĩyaria, kwĩitũrũra, ũkahũtha ngoro yaku. Nawe ũgatigwo ũkĩbanga. Maũndũ maya no igũbangwo. Ambĩrĩria harĩa ũrĩ na kĩrĩa wĩ nakĩo. Good. We wifange. Mwiroreri ni ndacokereria riri ni ikereka ria gatatu ria mutamburuko wa mohoro na tukithie kaunti-ini ya Kirinyaga ni ati ene irabu kuma mwena wa Kangai mweya kaunti-ini ya Kirinyaga ni mehitite guthiururuka irabu-ini ciothe guthurima na kung'ethanira na aria marendia njohi itakinyanĩire ikiro. Kuringana na onjoria aya kuri na andu mari na matanya ma kumathukiria biacara ciao ende matikwirorera muingi ukienderio thumu ni onjoria matari na kihariro guku makiuria bara ya njohi thumu kwaga kuingiria uteti thiini wayo. Wainaina wakiarie na riboti ino. Thutha wa arume atatu kuma itura-ini ria Kangai mweya gukoma thibitari kuma na unyui wa njohi, riu ene irabu ni meyumĩrĩtie magitetera biacara ciao na gutetia aria marendia njohi itakinyanĩire ikiro. Kuringana na onjoria aya kuri na andu mari na itanya ria kumathukiria biacara ciao kuona mari na marua ma wendia wa njohi na makoretwo makiendia njohi iria itikiritio ni thirikari. Niĩ nĩ kũmaka ndĩramakire ndona andũ TV-inĩ gũkĩrwo atĩ nĩ kũranyuĩtwo njobi ĩna thumu. Ngarigwo njobi ĩna thumu ĩranyuĩtwo Kangai mwena ũrĩkũ, tondũ niĩ ndĩ mũndũ ũmwe mwene mba ndĩna kĩrabu mwena ũcio wa Kangai, na nĩ ithuĩ tũkoragwo mbere kwambĩrĩria kũrora njobi nĩ njega kana ti njega tũkĩenderia andũ arĩa maroka gũtũgũrĩra njobi. So no njuge atĩrĩrĩ, andũ arĩa marenda gwĩka siasa na njobi mwena wa Kangai kana aria marathukiria aria angiritwa na njobi ni matige ni mareka ndeto itenjega ni tondu takorwo andu acio ni marero ni manyuite njobi itenjega mangi makutha ici uguo ni twathire Karie kuria matwarirwo thibitari na tugikora makithondeko no tukirigwo marathondeko gutondu umwe ucio areto njuki ni ndakorire no kuinarina. Riu mehitite kuhungura irabu-ini ciothe mwena wa Kangai niguo kung'ethanira na aria marendia njohi itakinyanĩire ikiro. Njobi yo tutingĩtĩkĩra tuigua ati bena mundu urethondekera njobi yake tukoragwo mambere tungigua andu magitanya tabana ni barendi njobi no nginya tungikinya bau turore njobi yo irendio ni njagiriru kana ti njagiriru na tugakora njobi yo
uria andu maruga ati kwina njobi njoru gutire njobi njoru no siasa tu. Nĩ mahinyĩrĩria atongoria gĩcigo-inĩ gĩkĩ kwaga kũingĩria ũteti mbara-inĩ ya kũrana na njohi thumu kuona no ĩcũngĩrie hathara ta ĩrĩa ĩrĩga mwaka mũhĩtũku. Mundu ni arute wĩra uria umukonie na mundu ndakabutĩrĩrie borithi kana administrator kana undu ukonie njobi. We ũraria ũguo wĩna wĩra ũraruta wĩna kĩrabu gĩaku kana ka wĩra ũngĩruta koguo tia gũcambia wĩra ni andu uranina binya. We ureka campaign eterera campaign ikinye na ibinda rĩa campaign rĩa kinya no gwika uria urenda. Arũme arĩa manyuĩte njohi ĩno kiumia-inĩ gĩkĩ magĩtaria ũrĩa merigĩtwo na nginya gũtwarwo thibitarĩ-inĩ thutha wa kũnyua njohi matarĩ na kĩharĩro. Twakunda nĩbo niĩ ndacoka ona nĩkuo nderagwo ndarogotwo ngabandũ ngomete no ndĩetĩkirie biũ tondũ ona ngari-inĩ ndingĩrio kĩa binya niĩ ndaregete kũthi ĩni mabũthĩrie binya mũkĩrũku arĩa manjikirie ngari-inĩ. Rĩu ndacokire gwĩkora thibitarĩ Kĩrũgũya nĩ twakĩthondekirwo twarĩ ona mũthuri ũyũ. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma Kangai Mwea kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga, njĩtagwo Wainaina wa Kĩarie. Na rĩu ndũgũkorwo tũkĩrora mohoro kuma kũndũ na kũndũ na mwandĩki witũ Wambui wa Ndirango. Nĩ barabara ĩrĩa ĩkoretwo arĩ gĩtango kũrĩ aikari a itũra rĩa Kamatu Tonjiro kaunti-inĩ ya Nairobi kumana na gũthũkanga na gũthararia mĩhang'o yao ya o mũthenya. No rĩu aikari aya no mahũmũke thutha wa mũtungatĩri Victor Kanyarĩ kũmateithĩrĩria gũthondeka barabara ĩno. Aikari a gũkũ nĩ makoretwo magĩkaya nĩ tondũ wa bara. Andũ makoretwo na thĩna mũno kũndũ gũkũ nginya atumia maraciarĩra bara nĩ tondũ wa kwaga mabara. Na nĩkĩo njũkĩte gũkũ nĩ ũndũ wa gwĩtwo nĩ family cia gũkũ njũke ndĩmateithĩrĩrie gũthondeka bara tondũ thirikari ndĩmateithĩtie. No okorwo nĩ mateithĩtie hanini. Na nĩkĩo njũkĩte nĩgetha bara ĩno ĩkorwo ĩ njega. Na kuanzia leo nĩ twathondeka bara ĩno kilomita kadhaa na nĩ ũrona kwĩna marori maraita mahiga ku make sure bara ĩno nĩ yagĩra. Mwena-inĩ wao aikari makĩgathĩrĩria ũteithio ũyũ makĩũria thirikari ya kaunti kũmatangĩkĩra gũkũ makĩhinyĩrĩria makanitha mangĩ kũnyita itemi harĩ gũteithia mũingĩ. Maendeleo marĩa Nabii Kanyarĩ areka nĩ arutĩte wĩra mwega. Tũrathondeka bara ĩyo wega, rĩu nĩ marahĩtũka, ngari nini nĩ irathiĩ. Twoima hau nĩ tũrathire barabara ĩngĩ kũrĩa rũgongo kũndũ gwĩtagwo High Rise Power Line. Nayo ĩrahingĩtwo handũ hanini mũno nĩ maĩ. Ciana itingĩrahotie gũthiĩ thukuru, tũrathiĩ tũrathondeka na kũrĩa kũrenda karabati tũrekĩra. Nao aikari a itũra rĩa Buruburu Phase 5 o gũkũ Nairobi nĩ matetetie gwakwo kwa nyũmba ya ngoroba 3 itũra-inĩ rĩrĩ ĩrĩa ĩhingĩte mũtaro wa gũtwara maĩ ma gĩko na gũcũngĩrĩria mwaraho nyũmba-inĩ ciao. The building does not have any approvals for the construction, but the tenant, one by the name Mr. Mushiri, has gone ahead with the lack of approvals from the county to construct a building which is, according to the regulations of this area, one is not supposed to construct past 2 floors. All the drainage that was close to where the construction is have been blocked. This has led to houses flooding within this side of the court, whereby people have the water entering up to their houses. Kũringana na aikari, nyũmba ĩno yakĩtwo harĩa ĩtagĩrĩire na gũtuo nyũmba ya gendi, ũndũ ũrĩa ũkoretwo ũkĩmagithia thayũ kumana na inegene mathaa-inĩ ma ũtukũ. This place is being hired out as Airbnb. So tenants are changing every day. They make noise till morning. We have children who are doing homework. This noise is very disturbing to all of us. Nakuo kaunti-inĩ ya Kiambu, mũingĩ nĩ ũthingatĩtwo kũnyitana na gũthondeka ikundi cia gwĩkũria nĩguo mahote kwamũkĩra ngombo kwa naihenya. Ithuothe tũkoragwo twĩ hamwe na ũbata witũ mũnene nĩ kuoya andũ arĩa marĩ thĩ. Tukoya andũ arĩa marĩ thĩ tondũ 10,000 nĩ wanjĩrĩria thabarĩ na ithuĩ. Ingĩũria nginya andũ arĩa angĩ tũrĩ nao egemeo makoya example itũ, makoya mũhano witũ. Ithuĩ twanjĩrĩirie kambuni ĩno ona makeyaka kuma harĩ kĩ? Kuma harĩ ithuĩ. Rĩtana rĩrĩ rĩikĩtio nĩ gĩkundi kĩmwe hĩndĩ ya mũcemanio wa o mwaka kĩrĩa kĩnyitanĩte andũ makĩria ma 50
na makahota kuhingura kambuni na biashara itiganite. Utuma na mucemanio wa ithuothe 50 tuma hoguo go celebrate iyo gukorwo twi hamwe na maundu maria twikite. Riu ndienda kwira andu atiriri to guikara mugacemania mukaria nyama mukanyua, besides that mugeciria kaundu karia muwika mwigikundi. Kungi nakuo sekta ya ũgima wa mwĩrĩ gũkũ bũrũri-inĩ nĩtanyĩtwo gũtherema na njĩra nene thutha wa thibitarĩ wa Faki University ũrĩa ũkoragwo bũrũri-inĩ wa United Arab Emirates kũhingũra ceceni ya gũkinyanĩria maũndũ megiĩ ũgima wa mwĩrĩ. When a patient has a diagnosis of a condition, the patient needs a treatment now. So when we discussed, are you ready? Your hospital is ready to treat this specific condition. And sometimes the answer was, we are preparing. We have people that they are completing their training. So it means you are not ready to offer to this patient now. That's where the collaboration is coming. And that's why we need to build a bridge between the two environment and the two healthcare system. Nakuo kaunti-inĩ ya Kirinyaga, arigitani nĩ macakaite kuongereka kwa mĩrimũ ya kuhaica thakame, cukari, hamwe na mahĩndĩ, ũndũ ũrĩa magiritanĩtie na andũ kwaga gũthiĩ thibitarĩ gũthũrimwo. Ile common disease tumenotice sana kwa wazee wetu ambao wako above 40, wengi tumenotice wako na ugonjwa wa sukari na pressure, na tungependekeza kwa kaunti wahimize watu na watumie CHPs kuhakikisha kuwa pressure na sukari za wazee wetu wamepimwa kila siku na wameinvest kwa kuwawezesha kupata ile nutritionist education ama ile tunaita health education, ili wazee waweze kuhimizwa ile chakula wanaweza kula. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Wambui wa Ndirango. Mwirori mwende nĩ ihinda rĩngĩ rĩa gũthũmũra, no ndũgathiĩ kũraya, no ndĩracokereria na mangĩ. With every bit that falls, power shifts. I want them to feel the emptiness I feel. All of her property and assets shall be left to Amichir Achesa. A legacy unravels. Mimi ndio sheria, mfalme wale Murat. Who will be left standing when the last bead falls? Shanga Season 2 starts Tuesday, 22 April at 8 p.m. on Maisha Magic Plus. Stay connected to DSTV Channel 163 and GoTV Channel 3. Ngoro yakwa ihuririrwo nĩ gĩkeno ngĩraha marĩa ũnjĩkagĩra kuona nĩ ũnduĩte mũira wa irathimo ciaku na ti kwagĩrĩra njagĩrĩire ĩndĩ nĩ tha ciaku Ngai. Kwĩgwatĩra tha ciaku Cherugambi thimũ-inĩ yaku ũmũthĩ, hihinya *811 *48# ũkahe mwĩhoko arĩa othe marakũhũrĩra thimũ ũmũthĩ *811 *48#. People Daily, Kenya's trusted newspaper, is making history as the first daily to go fully digital. By transitioning from print to the PD News app, we are delivering the same exceptional journalism you've relied on for years in a completely new way to experience it. It's news for today and the future. No paper, no waste. Just real-time updates and customizable stories. This is a leap towards innovation, sustainability, and a better experience for you, our reader. Download the PD app now on Play Store and App Store. People Daily. News that moves with you. Mwiroreri nĩ ndacokereria tũthiĩ na mbere na mangĩ marĩa matigarĩte thĩinĩ wa gĩkũnjo gitũ kĩa mũtambũrũko wa mohoro, na nĩ atĩ mĩaka ya hau kabere arutwo aingĩ nĩ maremagwo gũtwarithia mathomo mao na mbere nĩ ũndũ wa wagi wa mbeca, ũndũ ũrĩa watũmire iroto cia andũ aingĩ kwaga gũkinyanĩra.
no thukuru umwe wa mundu kiumbe uria wikaine ta mugonda wa mathomo ma andu agima mwena wa Kieni Nyeri county ya Nyeri ni wirutĩire guteithĩrĩria andu aria mari na wendo wa gucoka thukuru niguo kunyotora nyota yao ya githomo no matingiona gwa guthomera kumana na miaka ĩrĩa mari nayo. Thukuru-inĩ wa mũgũnda wa Adult Learning Center kaunti-inĩ ya Nyeri turakora arutwo hĩndĩ marĩ baredi na magĩtabania mĩhang'o ta ĩrĩa ĩkoragwo thukuru-inĩ cia mũthingi na secondary. Ũndũ wa kũmakania nĩ atĩ nĩ athuri na atumia maikangĩtie matukũ arĩa nĩ mĩaka 50 gũthiĩ na igũrũ arĩa macokete thukuru gũthoma nĩguo kũnyotora nyota wao wa gĩthomo kĩrĩa matahotire kwamũkĩra marĩ anini nĩ ũndũ wa mathĩna matiganĩte ta ũrĩa maratarĩria. Ithuĩ twanindie CPA 1983 na kuma rĩu hau ndiathomire rĩngĩ nĩ ndũrĩte ndĩ na stress ya gĩthomo. Rĩu rĩrĩa ndĩraiyũire cukuru ĩno nĩ yambĩrĩirie niĩ nĩ thomete mwaka ũyũ wa gatatũ na nĩ ngwĩka kĩgeranio na nĩngenaga mũno makĩria rĩrĩa ndĩroka cukuru. Ndatigire kĩrathi kĩa 8 na nginya hau ndĩ nĩ ndĩronire wega njoke cukuru nĩ ũndũ wa mĩaka ĩyo ngoretwo ndĩ almost 30 years ago na nĩ nyonete arĩ wega na nĩ nyonete umithio wa gĩthomo gĩkĩ ndĩ nakĩo nginya mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ ngenaga mũno rĩrĩa ndĩrathoma tondũ hĩndĩ ĩrĩa niĩ ingĩathomire nĩ ndagire chance ya gũthoma ndathiaga cukuru ndiĩ kĩndũ ndanyitaga tondũ ndatigĩire thiri. Koguo rĩrĩa ndokire cukuru ĩno nĩ ndakenire mũno. Mwanjĩrĩria wa thukuru ĩno ũrĩa wĩkaine ta Nancy Njeri atũtarĩirie na mĩaka 75 nekire degree yake na mĩaka 68 ũndũ ũrĩa watũmire ende kũhingũra thukuru wa andũ agima mĩaka 3 mĩhĩtũku nĩguo ateithie arĩa mangĩenda gũthoma atekũmarĩhio nakĩ. Get into the community leaders magĩtĩkĩra tũnyitane tũgĩta andũ magĩũka tukioya details ciria ciothe ciendekanaga na tukiona atĩ hena bata na gĩthomo. Mũthenya wa mbere tweta andũ mokire makĩria ma andũ 300 na tukiona it's a big need. Thukuru ũyũ rĩu ũrĩ na arutwo makĩria 200 na mathomaga thikũ 3 harĩ kiumia kũrĩa amwe mathomaga kwanjĩrĩria thaa 3 nginyagia thaa 7 na angĩ kuma thaa 8 nginyagia thaa 10:30 na mathomaga kuma harĩa mũndũ atigĩire thukuru nginyagia mũndũ akarĩkia secondary no na arĩa mena ciana nini nĩ mokaga nacio ikarorwo magĩthomaga. Gũtiramakania wĩna mĩaka ĩrĩkũ gĩthomo gĩtirĩ hĩndĩ gĩthiraga na gũtirĩ hĩndĩ mũndũ akũraga atĩ ndangĩthoma. Niĩ ndacokire university ndĩ na mĩaka 68 na ngĩthoma na ningĩ makĩria nĩ mũndũ etĩkĩre amenye atĩ nĩ arenda gwĩka kaũndũ na kaũndũ kau angĩka nĩ tondũ nĩ mũthomu. Aingĩ nĩ matarĩirie ũrĩa mĩtũrĩre yao ĩgarũrũkĩte. Lucy Gathogo wa mĩaka 57 agĩtarĩria ũrĩa ahotaga gwĩka mathabu ma biacara yake atarĩ na ũritũ gũkũ aingĩ makiuga ũrĩa mahotaga gũthoma kĩrĩkanĩro na kuonia tũcũcũ na ciana ciao gũthoma. Jambo la kwanza siko najua kuandika barua ya Kiingereza, lakini kwa miaka ambayo mimi niko hapa nimekaa hapa kama miaka 2.5 sasa, kuandika barua ya Kiingereza hivi ni kama vile naongea Kikuyu. Kwa hivyo hiyo ni jambo ambalo ninajivunia kwangu mimi mwenyewe, na bado kwa mambo haya mengine, masomo haya mengine mpaka agriculture, mimi najua kwamba ninaendelea kama vile nilikuwa napenda. Nimenyete guthoma Gĩthũngũ na ngamenya Gĩthwaĩri na ngahota gũkorwo ngĩmenya maũndũ maingĩ menyete kuma hĩndĩ ĩrĩa ndokire cukuru. Nĩ ndĩramenya gũthoma nginya Biblia. Sikuweza kusoma lakini Mungu amenisaidia, nimerejelea shuleni na furahia kwa sababu nita achieve goals zangu. Kũringana na Paul Wanjohi ũrĩa nĩwe mũrũgamĩrĩri wa thukuru cia Bethno ũrĩa ũrekinyĩtie kũmahe motaro, thirikari nĩ ĩbatiĩ kũnyitĩrĩra thukuru ta ici cia andũ kĩũmbe na gũthondeka nyingĩ ta ici cia andũ agima wona aingĩ marĩ na nyota wa gũthoma. Gũkũ to gĩthomo kĩa mathubuku gaiki nĩ twerwo ciana nĩ irathomithio nyamũ iria ciretwo competencies, nĩ irathomithio tarĩ TVET. Na nĩ ũndũ woguo rĩ no nyende twĩyũrie ta bũrũri, no nyende twĩyũrie ta thirikari nĩ atĩa ũngĩ ithuĩ tũngĩka. Thirikari andũ a wendi mwega nĩ tũramũria atĩ reke tũcokie meciria maitũ harĩ ku empower community citũ. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mathiũ Ndung'u wa Mbũgua.
Na tukira riboti ĩngĩ ha Kenya nĩ moritio kũiyũkia uhandi wa mĩtĩ kũrĩa mĩtitũ yanangĩtwo na rĩu metĩkĩre kũhanda mĩtĩ mĩgũnda-inĩ yao nĩguo kũiyũkia na oho maiyũkie ũhũthĩri wa solar na njĩra ingĩ citararekereria gas mũthemba wa carbon kana methane rĩera-inĩ nĩguo magunĩke na thũgũrĩ ya rĩera. Ta ũrĩa Gĩtawanji kwaratarĩria nĩ atĩ kilo 1,000 ya carbon ĩragũrwo na nginyagia ciringi 3,000 thoko-inĩ ya kĩmabũrũri. Akenya nĩ moritio kũiyũkia uhandi wa mĩtĩ na njĩra ingĩ cia kũnyihia ũrekereria wa gas mĩthemba ya carbon na methane gatagatĩ kaingĩ iria cicũngagĩrĩria kuongerereka kwa ũrugarĩ na ũcenjia wa rĩera. Akĩaria na Kameme TV, abithaa mũnene kuma rũhonge rwa kũramata marĩa matũrigicĩirie nĩ Jasper Omwenga oigĩte thirikari nĩ ĩgathĩkĩte mawatho ma gũteithĩrĩria Akenya gwĩkuruhania na thũgũrĩ ya rĩera. Procedure of starting a carbon project is spelled out in the carbon market regulations of 2024 on what a developer should put in place to ensure that this project qualifies to be a carbon project. After verification that indeed you produced this amount of carbon credits and it met the requirements, then you can continue offering the carbon credits to the market every year. Oroho nĩ atarĩirie no ũngĩgunĩka na thũgũrĩ ĩno. The projects can be started at different levels. It can be through community projects. It can be through individual projects, that is even on your farm. It can be even on government-owned land. Tree planting is one of them. If you are in a place where the forest has been degraded and it has remained so for some time, and you are in a position of re-establishing a forest, and then you conserve it for the next many years, that means those trees are going to absorb this greenhouse gas, mainly the carbon dioxide from the atmosphere. So when this carbon dioxide is in the atmosphere, it causes climate change. We have scientifically proven methods of measuring the amount of carbon dioxide that is removed from the atmosphere by these trees. We say the amount of carbon dioxide which has been sequestered by these trees. So if these are measured and then they are converted into carbon credit, one carbon credit is equivalent to 1 ton of CO2. Tiga ũhandi wa mĩtĩ, Omwenga nĩ atarĩirie ũhũthĩri wa solar, technology cia gũtheria maĩ gatagatĩ ka maũndũ mangĩ nĩmo mũndũ ũrenda kũgunĩka na thũgũrĩ ĩno abatiĩ kũiyũkia. The solar panels, if you are solarizing something. Another one like the energy saving vehicles, that is another project that is non-land based. We have projects like water treatment, initially water treatment technologies that initially people are using a lot of biomass. Na tukirora iharo-inĩ na kuoria maũndũ mahana nĩ atĩ mũteng'eri Sebastian Sawe kuma gũkũ bũrũri-inĩ niwe mũhotani wa mwaka ũyũ wa ihenya rĩa London Marathon thutha wa kũhũthĩra mathaa 2 na ndagĩka 2 kũrĩkia ihenya rĩrĩ. Sawe ahotire mũteng'eri kuma Uganda Jacob Kiplimo ũrĩa ũrĩkirie arĩ wa kerĩ, gũkũ nake mũhotani wa mwaka mũthiru ihenya-inĩ rĩrĩ Alexander Mutiso akĩrĩkia arĩ wa gatatũ. It was an happiest moment for me to run the farthest time that year, and I was so excited. Yeah. First of all, thank you so much. Good morning to everyone. I'm so grateful to be here for this year's London Marathon. I think actually to me it's a lot of challenges because half marathon was not like full marathon. But for me, actually, I've prepared myself well, and I hope on Sunday to do my best. Yeah. It's my dream to participate on World Champion. I fulfilled my World Champion and also back my dream again to Olympic. So I did it that one also. So I'm very happy.
So my next to come again to London with challenged athletes like Kipchoge, Kevlimo World Athletics Champion.